cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu ni twacokereria mitambo-ini turia gukwirite ni ati gukwirite gicunji giki gia gatatu ndigukorwo ndi wika tugukorwo twina mugeni etagwo Milka Muhia na riu guku thiini wa studio tukumenyana nake makiria thiini wa tabarira ino ya gukengekenga agicoke agituhe karugano na tukiigwe haria ambiriirie atanakinya haha kinyete akaingira guku gwa Gikuyu TV ni tukuigwa karugano na miambato na miikuruko iria ahitukiire thutha ucio ri agituinire nyimbo ciake ciganona iria tugwitikirio ni mahinda na mathaa ndaya munyiti ageni nigetha atugeithie tumenyane nake na ngwire njitagwo Makumbi Pilot tabarira ni ya gukenga kenga. Karibu sana Milka. Kuhana atia? Kuria waima ni kwega? Ni kwega fiu. Wenjerie umire kundu gwitagwo Kawangware. Nimete Kawangware. Kawangware ni kimwatukiria. No heho. Na riu uhoro wa corona. Thank you muno ni tondu wa gutucerera guku gwa Gikuyu TV. Ndenda wambe urore kamera yaku ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV na thutha wa ngeithi ndikire na ciuria nyingi ndehoka ni hariirie kunjokeria. Karibu. Asante. Mwiroreri wakwa wa Gikuyu TV ni ndakugeithia mereho umuthi amarita makwa njitagwo Milka na nire njukire kumucerera nigetha tukiane karugano gako na horo wa wigio-ini wako mwikaribu muno na mwiroreri na mugitume message muno. Thank you muno. Thank you. Na ni ngorwo ngimaririkania ati ndumiriri nguhe megutuma kuhitukira 0721890311 kana kuhitukira Facebook page itagwo Gikuyu Television na onawe ni ugutwira page yaku hii ya Facebook tukirikireria ni atiriri mundu ugwitwo Milka no tende kumenya atiriri uciarirwo Kawangware kana ni guka wokire Kawangware kana uciarirwo ku? Okay, ndina karugano karaihu muno tondu ndiciarirwo Kawangware. Okay, ndaciarirwo mwena wa Thika. Oni ngicoka tugiuka mwena wa Kawangware niko tuikaraga. Tucoka tuikara kuu ri mamitu ni atuikire wa gwitu tucoka tugithi mwena wa Muru na Ikuru rekori na Mbara kuu ni kuru turereirwo tuikarite riu turereirwo ni cucu na guka. Okay, riu kwi mwaka wa 2015 kuru tuokire guku Nairobi ringi riu koguo ni kuma Thika ngoka Kawangware coka githie Moro riu ningi ni wacoka na guku ringi 2015. No, sorry, not 2015, 2005, sorry. 2005. Yeah, 2005. Haya mugicoka Kawangware. Tugicoka. Na hindi iyo ri mamu wanyu aigani ahurukite. Riu mwina muciari uriku? Riu twina muciari ungi na nitumwendete muno. Mugicoka guku Nairobi ri riu wari na muciari ungi na nginya umuthi uyu na mithamathamire-ini iyo ri no nyende ukorwo kigana na mwiroreri wa Gikuyu TV ni undu riku ucio werutire na ni undu riku ucio utumaga wende Ngai nginya umuthi gatagati ka mithamathamire iyo? Okay, undu uria wiho ni ati muthingi uria aciari akwa maturerire naguo ri maturerire muthingi-ini wa Ngai. Riu tugikura twakurire twi muthingi-ini wa Ngai kuko ni twi Ngai kuma o turi anini. Riu twambiriire kuonoka turi anini riu nginya thaici aria tukinyite ni twi Ngai tondu nginya turutite kuraihu muno. Coke twathi riu ngua cucu nake no bado no wa kanitha bado tugithia kanitha turi anini ithu nithu tuinaga Sunday school riu turereirwo tugicoka thutha hanini ri kuria Thika ri ukiuma Thika ni we yui hihi kana wari kana kanini muno? Ngiuma Thika ni yui ndari kanini muno ndigwikuria muno cia Thika no kundu kuria kwenda utuhe ciakuo muno ri ni kundu gugwitwo kuria mwena wa Moro. Hihi Moro wathi kuu ri wakorire maica mahana atia? Okay, maisha materi mahuthu uguo tondu no urirwo ni muciari maisha matingikorwo me mahuthu tondu nona baba ni ndari hakuhi mwina cucu taringi ndungihota kwira cucu maundu maku ina gathina gaku. Okay, muturire ndwari muhuthu uguo muno no cucu ni aguka ni matunyitiriire muno tondu kiria giothe twendaga ni matuheaga na ngamacokeria ngatho haria mangikorwo mari. Thank you muno. Tareke tukiume kuria Moro tucoke Kawangware. Haha hena maundu matiganite tondu no wathama kuria Thika hindi yo wakire kana kanini koguo ndakimenyera maundu maingi nwoka Kawangware no wacoka waima Kawangware wacoka wathi kuria Moro wagiikaranga na wamenyera maica maku ona me maritu na riu ningi no warutwo Moro ningi wacokio Kawangware. Haha he handu hari na ngucanio he handu waiguire ta ningi warituhirwo? No nginyagia
tondũ no rĩu wakĩrĩirwo mũthingino wa Nairobi mũthingino wa thiĩ gĩcagi ndĩrĩ mũtũrĩa obvious no nginya ũkũritũhĩre tondũ andũ menyerete maica macio mũramenyeta rĩngĩ kũrĩa kamũgate rũcinĩ gĩcagi no arĩa ngima na rĩu mũtũrĩre hau no arĩ mũritũ mũno no Ngai nĩatũteithie tũkĩhota kũmenyera na tũkĩmenyera wega gĩkĩ kĩngĩenda gũkũria nĩ tondũ ona mwarimũ twĩ kĩrathi tũgĩthoma tũrĩ anini rĩ no aiguaga arimũ nĩ mendete kũria ciana ũkenda gũtuĩka ki hĩndĩ ĩrĩa ũkaneneha ũkenda gũtuĩka ki hihi rĩ kĩrĩa ũtuĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ rĩ na tuge mũno kĩheo kĩa wĩini tondũ nĩkĩo gĩkũhingũrĩire mĩrango ya gũka gũkwo TV rĩ wĩ mũnini hihi nĩ waiguaga ta wĩriragĩria wĩini kana he mũndũ hihi wakwĩraga nĩ ũgatuĩka mũini? Hatirĩ mũndũ wanjĩraga but nĩ ngũririkana twĩ gĩcagi nĩ twĩna brother yakwa rĩu ũrĩa ũnjokete na sister yakwa nĩ tuoyaga tũbũyũ tũgathiĩ rũriĩ rĩu twathiĩ kũrĩithia mbũri kana ng'ombe twathiĩ rũriĩ tũkoya tũbũyũ tũkambia kũhũra rĩu andũ itũra nĩ mokaga gũtwĩrora marigaga ciana ici cinaga ũũ rĩ nĩ irĩkũ rĩu nĩ mokaga makambia gũtwĩrorera tondũ tũinaga mũno acoke ningĩ kanitha itũ ĩrĩa tondũ tũrereirwo kanitha-inĩ wa Idi kũrĩa rĩu twagĩthoma gĩcagi kanitha-inĩ ũcio wa Idi ithuĩ nĩ tũtwarĩ ciana nini mũno koguo ithuĩ nĩ tũtwarĩ Sunday school rĩu nĩ twagocaga kũu mũno nginya twagocaga nginya andũ magoka kona andũ nĩ mokire nĩ maihũrire tondũ nĩ marakĩrigwo ciana tũu tũraina ũũ nĩguo tũkĩgocire nĩ rĩu nĩho ndamenyeire ndĩna taranda nĩguo na wamenya wĩna taranda rĩ hihi nĩ harĩ na mũndũ wa gũkũnyita guoko kana kũnyitĩrĩra taranda ĩyo yaku nĩgetha ĩkinye harĩa ũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ? Reke njuge gũtirĩ mũndũ wamenya ndĩna taranda nĩ ndĩriragĩria kũina no nĩ makĩona ndĩna taranda no rĩrĩa tũmire gĩcagi tũgĩũka gũkũ mwena wa Nairobi Kawangware rĩ rĩu hau nĩho tũtwathi tondũ nĩ twokire tũgĩthiĩ primary rĩu cukuru ĩngĩ rĩrĩa twathire rĩu hau nĩho ndamenyeire nginya arimũ nĩ manjĩraga Mirika wakorwo mũnene rĩ nĩ ũkainaga tondũ nĩ niĩ ndainagithagia parade ũkona andũ maragũkenerera ũguo anene moka cukuru ĩno ũretũinithie rĩu hau nĩho ndamenyeire nĩ ndĩna kĩheo rĩu ngĩambia gũkĩrĩmĩra na ta njĩra atĩrĩrĩ maũndũ maingĩ twĩkaga rĩ twĩkaga nĩgetha matũrehere umithio kana nĩgetha matũteithie ũnini-inĩ waku hihi gũkorwo wĩna kĩheo kĩa wĩini nĩ he handũ ũririkanaga he kaũndũ wa gwĩkĩire kana he handũ wa gũteithirie? No ndirikanire ndĩ primary rĩ he mũnene okĩte Beth Mugo na rĩrĩa okire rĩ nĩ ndetirwo thiĩ ngainithi harĩa mbere na rĩrĩa ndainire nĩ akenire mũno na akenda kũmenya kana kairĩtu gakaraina ũũ nĩ karĩkũ atirĩ ndikuga nĩ andeithirie ũndũ no nĩ akenire mũno nĩ mangenereire mũno rĩu hau na ngĩkorwo ndingĩmenya atĩrĩrĩ hihi kumbe ndĩna kĩheo rĩu ngĩambia gũkĩrĩmĩra biũ. Ndaririkana mũthenya wa ira ndĩronete mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto akĩne kairĩtu kanini service ya ngari akerĩire kana kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga gathire gakĩmugĩra poem wega mũno kairĩtu kanini ũguo getagwo Mũthoni na gakĩrĩrwo ngari tondũ kaigire nyina atwarithagia Uber gakĩrwo atĩ nĩ gekũgũrĩrwo ngari nĩgetha nyina rĩ onege mbeca cia gũkarĩhĩra thukuru tondũ kaigĩte ko gekwenda gũthomithio na ndĩrona mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ arahingirie kĩrĩko kĩu ira koguo nawe nĩ ũraririkana atĩ Beth Mugo okire kwanyu na wĩini waku ũkĩmũgucĩrĩria na atĩ nginya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũririkanaga? Tarĩria mũciari wĩna twana twĩna kĩheo gĩa kũina kuga poem kana kĩheo kĩngĩ o gĩothe? We mũciari wĩ hau na nĩ ũmenyaga nĩ ũthundũrĩte na ũkamenya mwana waku nĩ arĩ na kĩheo ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmũhingĩrĩria tondũ kĩu no athiĩ ũguo mũico gĩũke gĩteithia mwana ũcio wathundũra na ũmenye ena kĩheo ĩtĩkĩra gũkĩrĩmĩra na ndũgekorwo nĩ andũ aciari aingĩ mauga atĩrĩrĩ rĩu ũyũ akorwo ena kĩheo nĩ arega gũthoma ndũngĩmenya harĩa Ngai angĩũkĩra tondũ korwo rĩu niĩ harĩa nginyĩte thaa ici rĩ korwo nĩ ndamenyete rĩ reke njuge ndingĩathomire korwo ndamenyete haha gũkorwo nginyĩte atĩ nĩ ngakorwo nginyĩte handũ haha kĩheo ũngĩkĩrĩmĩra no ũkĩrĩmĩre wega no gĩgũtware kũraihu mũno na gĩtũme nginya wonane na andũ mũtarĩ muona no monagĩra TV. Nĩguo thengi mũno he kĩrĩa kĩngĩ ingĩenda gũkũria maica marĩa ma ũnini-inĩ ma thukuru gũthoma na kĩ mũndũ akoragwo agĩtegemera mũciari kana mũndũ ũrĩa hihi ũramũrera no he handũ mũndũ akinyaga akambĩrĩria rĩu kwĩrutĩra wĩra kana kwĩmathĩra nĩgetha athondeke mũthingi wa mũtũrĩre wake ta twĩre watua gũthondeka mũthingi wa mũtũrĩre waku rĩ wambĩrĩirie gwĩka atĩa? Nĩ ndambire ndarĩkia primary ndathire high school mwena wa Limuru
niguo ndathi high school na kubado no ndakinaga tondu no ni ndagitagwo nyindithi ugo twathi parade no ni ndainithagia okay riu ndarikia cukuru uguo ri ndarikirie cukuru nyonete wira wa kwendia spares riu gauko huko mwena wakwa kagore handu hetagwo coast niko ndendagia spares ngiendia ndakinya handu ngiona haya koguo bado ndiriona kihoto ndandikite nyimbo nyingi muno ndaciandikite niguo kiriga gote to maninye ni bia nyingi muno ciandikaga nigetha mundu ine riu ni ngeka atia gakinya handu ngaigua ngenda gukua ngoro tondu nginya ni ndagicamanagia na andu tumague ngoro muno kaiguo ni akurora ina atia wendo kumirira handu no na ngaigua ta ati ngikua ngoro muno no Ngai ni agukira kindeithia na maundu makiagirira ugiuka kuina ri ni undu uriku ucio wahandikire nigetha uigue riu aca ni nguruta rwimbo rwakwa riu ndiriinaga nyimbo ciene ni ngutuka rwimbo rwakwa na ni nguthie studio ni kiundu kiriku kiu gia kuguciririe undu-ini ucio undu uria waguciririe ri reke ngwire Ngai arutaga mundu kuraihu niguo kwiragwo mwihokire gutiri hindi agaconoka ungimwihoka Ngai no korwo ngoro yaku uguo rauga ni wihokete Ngai niguo umwihokete Ngai gutiri hindi agaguconorithia ni mwaka uyu mwaka uyu to ni ndaruta wira wa M-Pesa haria ciari okwa metagwo ime family ya Mwangi na niguo magithie haria mari riu ria ndaruta wira wa M-Pesa ngikinya handu ngigua ni ndirenda guthoma ni ndirenda guthomera video production ngiingira cukuru mweri wa eri ngiingira mweri wa eri ri ntwacemanirie na mweri-ini wena hau nitwacemanirie na Jose kiugo kimwe Jose kiugo kimwe ndenyitiriire muno na Ngai wa murathime haria ri tondu no gutumite nginya hanginyite twacemani nake niwe andutithiirie nyimbo akindutithirie kila kindu akindithiriire na nikio nginyite hanginyite Ngai wa murathime na kiria gothe aririragiria Ngai wa muheana thank you muno ndenda twambe tuikirie he rwimbo winite rwitagwo ita ria Suriata nigetha twacokereria utwire niki ita ria Suriata riekire ri ndugituhutirie rwimbo ruu watuhutirie rwimbo ruu tuikirie naruo nitugucokereria Ita Suriata rigicirie rico tukuituraini ria ndothani magiukira ruci Makayo kaya roigire iradi masiroka semana maria thutha wa kuinirwo rwimbo rwega ndeto ita ria Suriata ni mugeni wakwa wa muthenya wa umuthi na no akiigua karugano gake miambato na miiguruko iria ahitukiire agikakinya haha akinyite na nikio kwiraga ngakwira ati onawe undu uria wothe wendaga gwika ukamenyaga ati undu ucio no urihanika ni tondu Ngai akunyitite guoko gutiri undu ungikugitira hinya andu ni aingi muno maranyandikira makanjira twi hamwe muno Sami wa Hell's Gate akanjira TV ni kama Chada na Pete Geithiria Katerina Fro Msafiri na umwire bado na goja okay ne ndaihu ni kumithoma o kahora na usalimie mugeni wa leo ucio ni mundu gwitwa Sami wa Hell's Gate ekuria gundu gwitagwo Karagita asante sana mundu gwitwa Western Suzy nake kaiga ugeithike muno ekuria gicagi kia ria Bai ku ni mwena wa Kiambu mundu gwitwa Naomi Wairimu nake akugeithia muno Grace Ketonga ni akugeithia na mundu ungi haha Kendore Maria Dereja asante sana Pastor Edith Gakera na mundu gwitwa Esika Supu na mundu gwitwa JJ Transformer Agnes Higa Esther Dadi na angi aingi muno marakugeithia na magakwira ati ni uraina wega tugicokereria o haria tugutigeire mundu ugwitwa Milka no atuhe ndeto cia Jose kiugo kimwe na wakiuga ni akuguciririe muno na ni aguteithirie ni akunyitire guoko reke tuigue ukiingira rwimbo-ini matanya maria hihi wari namo hihi niguo gwakinyanĩire uria ndui kuri mundu akiambia kaunduhe matanya akoragwo namo kana he undu ekaragwo eciritie niguo ukuhanika woka wini-ini ri uria watanyite niguo kwahanikire tondu nikuririkana nigetha riu njuke nyine ri nakinyire handu ngiona uria ningi makinya handu makagaruruka ndathire maru-ini na ngiuria Ngai tiriri ngihoya Ngai ngimwira tiriri Mwathani kungithima ni unjiteire wira uyu ndaguthaitha Mwathani wiona nikamwire thiete kuina ngira Mwathani ni ndiri na mbia na ndiririe kumuhoya Januari ndirikanaga tukiraugia mwaka nigetha tuke 2020 ri ndigire ndi na uhoro ucio wa guthini ndiri ndathi kurugiria mwaka kanitha ndigire ndi na undu ucio wa guthi kanitha na riria ndathire ri
Okay, muhujuri wahujiri ni ahujiri gigo tare ni arera. Gina ni mwathani te tori ndathi kanitha. Reke 2020 korwo i mwaka wako. Rĩrĩa ya toingĩrire January February harĩa ndamũkora ndatigire wĩra. Ndatiga wĩra nĩguo rĩu ndathire cukuru. Ndathiĩ cukuru rĩu gũkinya mweri hau mweri wena rĩ tũkĩaria na Jose agĩkĩnjania kũndutithĩria nyĩmbo na tũkĩiguana. Okay, rĩu nĩguo akinyire rĩu ngĩra mwathani korwo ĩno nĩyo njĩra mwathani ũgerete rĩ wĩyonanie na ũndeithie nĩgetha ũndũ ũyũ rĩ ũtuĩke wa ũkenagia. Tondũ nĩwe kũrĩ na ingĩ maikina makĩriganĩrwo nĩ Ngai. Ĩkĩuma na Ngai aririkane karĩko karĩa twariri nake 2020 ngĩgakinya. Haya tũgĩcokereria tũtanaikĩria na rwĩmbo rũu rwaku twarĩkia kwĩrorera nĩ ngũkwĩta nĩ gũtũtarĩria rwĩmbo rũu Italia Suriata nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ĩyo wendaga gũkinyĩria eroreri a rwĩmbo rwaku kana arĩa marathikĩrĩria rwĩmbo rwaku? Okay, rwĩmbo rũu rwa Italia Suriata rĩ rĩrĩa Elisa ekirie atĩ rĩrĩa arĩ na mbũtũ mbũtũ rĩrĩa yamokĩrĩire rĩ ndathire agĩta akĩra mwathani amũnyite guoko na akiuga ahũre andũ aya no tumumu. Na rĩrĩa Ngai aiguire mahoya make rĩ nĩ atũmire ayonanie ũthũ-inĩ wake nĩgetha onanie Ngai akĩmuonithia atĩrĩ niĩ nĩ ngoragwo ndĩna hinya na niĩ nĩ ngũnyitagĩrĩra. Rĩu andũ aingĩ manakorwo me mbara-inĩ makona ta Ngai amarekagĩrĩria. Rĩu Elisa rĩrĩa arĩ mbara-inĩ nĩguonire guoko kwa Ngai. Nĩguo. Aha, thengiũ mũno. Na waiga nĩ mweri wa January mwaka ũyũ nĩguo waingĩraga wĩini-inĩ? Ndaingĩrire rĩu mweri-inĩ wa hau mweri wa ĩtandatũ arĩ rwĩmbo rũrĩ na mweri ũmwe. Aya rwĩna mweri ũmwe. No rĩu kwambĩrĩria rĩu kwenda kũingĩra wĩini-inĩ nĩ hau January-inĩ. Na wagiginya na mĩeri ĩyo ĩigana ũna na rĩu nĩ ũraiga wĩna rwĩmbo rwaku rumĩte audio na rũkaima video njega. Na tatwĩre atĩrĩrĩ ihinda rĩu rĩnini tu ũkoretwo wĩini-inĩ rĩ nĩ atĩa wĩrutĩte na wĩini? Nĩ ndĩrutĩte ngamenya atĩrĩrĩ arĩa othe metagĩrĩra mwathani gũtirĩ hĩndĩ marĩ maconoka. Nĩguo. Tondũ maana maandĩko nĩ maugaga atĩrĩrĩ atĩ mũngĩcaria Ngai no mwethe Ngai nĩ arĩonekanaga. Tondũ ũngĩteteria atĩrĩrĩ rĩothe mũrĩhoyaga atĩ waringaringa mũrango nĩ ndĩrĩkũhingũragĩra. Ũguo niĩ nĩ kũringaringa ndaringaringire mũrango ngĩeterera mwathani ahingũre nĩgetha ũkĩahingĩrie ũrĩa niĩ ndendaga. Nĩguo. Rĩu kũmũgweterera gwaku nĩguo kũranditamaini. Ũkũmweterera ihinda rĩigana atĩa. Kana nĩ harĩ handũ mũndũ agĩkinyaga kua ngoro. Rĩu niĩ ndiakuire ngoro nĩkĩo rĩu Ngai anyonekanĩire nĩkĩo rĩu nginyĩte haha nginya. Ena rwĩmbo rwa kerĩ rĩrĩa tũigua rwĩtagwo ciugo ciaku mwathani. Tũtarĩrie hanini ũhoro wĩgiĩ rwĩmbo rũu ũcoke ũtũhutĩrie tũikĩrie narũo. Okay, rwĩmbo rũu rwarĩ tarĩ mahoya. Nĩ kũhoya ndahoya mwathani ngakĩmwĩra ciugo ciaku mwathani ciugo cirĩ hinya citũmaga tũkwĩhoke na tũgwetagĩrĩra. Cikauga atĩrĩrĩ waugire tũkũhoyage na nĩ ũrĩtũiguaga. Nĩguo. Wahoya Ngai no nginya akũigua. Ũngĩkorwo ũgwatĩirie ũndũ ũcio ũrahoya Ngai no nginya akũigua. Rwĩmbo rũu rwarĩ tarĩ mahoya ndahoyaga Ngai. Haya ndĩrenda ũtũhutĩrie hanini rwĩmbo rũu nĩgetha tũikĩrie naruo tũcoke tũcokererie. Ciugo ciaku mwathani nĩ ciugo cirĩ hinya citũmaga tũkwĩhoke na tũgwetagĩrĩrage. Ugire tũkũhoyage na nĩ ũrĩtũiguaga. Ũkiuga tũringaringe nĩ ũrĩtũhingũragĩra. Ĩrĩa baba gũthĩnĩka Tũcokereria niĩ na mũgeni wakwa na wakĩona mũinĩre wake na mũgambo mwega na video njega na rwĩmbo rũgakĩrekondwo wega na nĩkĩo atwĩra atĩ mũndũ wothe ũhoyaga Ngai na akamweterera nĩ ahingagĩrio kĩrĩa ahoya. Mũndũ ũgwĩtwo Milka he mũndũ wakenio nĩwe mũno aiga atĩrĩrĩ say hi to that lady kĩnjethe ndũmĩrĩri ĩyo nĩgetha ndĩmĩthome ũrĩa yaima kũrĩa mwena wa Naikuru. Say hi to that lady ako very smart nĩanjoya aretwo Mso wa free area. Mso nyonaga ekĩraga tawe nĩkĩo akenio nĩ mwĩhumbĩre waku mũno. Na andũ aingĩ mũno marakena tiga tũtarĩ na mahinda na mathaa no nĩ njũĩ twakiuma mĩtambo-inĩ nĩ ũkũrora ndũmĩrĩri icio. No nĩ atĩrĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria watwĩra ndũinĩte ndũkoretwo wĩini-inĩ ihinda inene no harĩ o kaũndũ wĩrutĩte. No nyende tu kiugo kĩmwe kĩa mwĩhoko kĩrĩa ũngĩhe mũndũ wĩriragĩria kũina kana mũndũ wanakirwo ũguo agakorwo ena kĩroto gĩa gwĩka ũndũ fulani no ũndũ ũcio akona ta wĩikarire mũno tũtangĩkinyanĩra. Mũndũ ũcio tamũhe kiugo gĩa kũmũmĩrĩria.
Okay, wewe ungikorwo wi hau na ina taranda na tarĩngĩ wanakinya handũ ukemena no kona ta Ngai ikarire muno gwenda gukwira ndukaigua ukimaka Ngai nĩ acokagia macokio tondũ na rĩrĩa hana arĩraga nĩ mwana rĩ ona nyũrũrio nĩ Penina rĩ heko mũthenya wakinyire Ngai akĩigua mahoya make ona rĩrĩa ndungata ya Ngai yokire amũrire atĩrĩrĩ nĩ kũnyonyuire kana nĩkĩ koguo nawe harĩa ũkinyĩte rĩ ndũkaigua ukimaka eterera mwathani no mwĩhoke makĩri na wendera kũmwĩhoka ũmwĩhoke biũ Ngai nĩ ũkinyanĩria iroto ciaku na nĩ ũgũthiĩ harĩa wĩriragĩria na ndũkende kũmenya ũrĩa andũ maugaga ũhoro wĩgiĩ we eterera mwathani ũmenyage ũrĩa mwarĩkanĩire nake na nĩ egũka na kũhingĩria. Thank you muno na nyĩmbo ici kwĩ mũndũ ũngĩroria atĩrĩrĩ nyĩmbo ici thako cia Amerika tũngĩcionako nyĩmbo ciakwa thaa ici ndirĩ na CD ndirenda kwendi CD tondũ nĩ ithatũ tu peke yake ndirĩ na nyĩmbo ingĩ nĩ ithatũ na nyĩmbo ithatũ nyĩmbo ithatũ rĩu ũngĩciendere no ũthire YouTube uni support kũu njĩtagwo Milka Mũhĩa. Okay, athiĩ YouTube akũnyitĩrĩra na njĩra ya gũ-subscribe na kwĩrorera nyĩmbo ciaku. Tukĩrĩkĩrĩria nĩ wacokeria mũndũ gwĩtwo Jose kiugo kĩmwe ngatho nĩ harĩa akũnyitĩrĩire ndũngĩaga mũndũ ũngĩ hihi ũkũnyitĩrĩire nĩgetha ũkinye hau ũkinyĩte. Okay, mũndũ ũngĩ nĩ Maida ndarĩ bishop wa kanitha wa Ira Roho Mũtheru harĩa mwena wa Kawangware na my mom Christine Wanjikũ nĩ kũmacokeria ngatho mũno nĩ kũnyitĩrĩra na mahoya tondũ mami arĩ mũndũ wa mbere kũndathĩra ngũka Gĩkũyũ TV. Haiya nĩ wakinyĩte nĩ wanjĩrire na hihi mĩtambo-inĩ mĩtambo-inĩ nĩ wanjĩkorire arĩ mũndũ wa mbere kũnjĩra ndũkaigua kĩmaka twendi no nginya wakinyithia magũrũ maku Gĩkũyũ TV na rĩu Ngai nĩ akinyanĩria rĩu ndĩmwĩra nĩ ndĩmendete mũno na andũ othe a Ira Roho Mũtheru nao nĩ manyitĩrĩire mũno na mahoya nĩguo amwe marathime mũno nĩguo thank you mũno atĩ waiga ndandi etagwo atĩa? Etagwo Ambrose Mburu na nĩ mũtungatĩri nĩ bishop waiga nĩ wa kanitha ũrĩkũ? The Witness of Holy Spirit harĩa mwena wa Kawangware na Gĩkũyũ Ira Roho Mũtheru. Thank you mũno na Ngai akĩmarathime niĩ nĩ ngenaga nĩ mũciari ũrĩa anyitĩrĩra kĩheo kĩa mwana tondũ marĩko moigaga kĩheo kĩa mũndũ nĩ gĩkamũtemera njĩra ũguo kĩheo no gĩgũtemere kwĩ mũndũ ona mũthomu mũno na ndarĩ ona kamwe ga kũingĩra Gĩkũyũ TV no rĩu ũndũ wa kĩheo kĩu kĩanyitĩrĩirwo nĩ aciari gĩatũma ũkinyithie magũrũ maku gũkũ na makĩria mamu nĩ angenia mũno nĩ tondũ wa gũkũrathĩra atĩ nĩ ũgoka na nona ũrathi wake nĩ wahinga nĩ aciari a bata mũno rĩu nĩ ngwenda gũkũhe kanya gaka nĩ tondũ wa mũndũ hihi ũngĩenda gũkwarĩria ũngĩenda gũkũnyita ũngĩenda ona gũkorwo akĩaranĩria nawe hihi ũtũhe namba yaku ya thimũ na ũgĩtwĩre ona okorwo nĩ kũndũ ta Facebook ũguo ũrĩa rĩtwa rĩrĩa wonekaga narĩo nĩgetha mũndũ wa kwenda thutha ũyũ rĩ agũkinyĩre. Okay, namba ya thimũ yakwa nĩ 0702 678 935 678 935 na ũngĩenda kunyona mwena wa Facebook njĩtagwo Nancy Mili Chantel. Nancy Mili Chantel. Nĩ tondũ nĩ ũkũbatara kwĩruta mũno mwĩroreri Nancy Mili Chantel. Thank you mũno na tukĩrĩkĩrĩria rĩ nĩ ndĩrenda gũkũhe kanya ga ndagĩka ĩmwe igĩrĩ ũguo ũgeithie andũ erĩ atatũ nĩ andũ aingĩ mũno magũtũmĩte ngeithi no arĩa ũkũhota rĩ acio angĩ rĩ maiganĩre tu na mamenye atĩ tiko mamena o mamenete nĩ mahinda na mathaa. Okay, wa mbere nĩ gũgeithia my husband etagwo Michael Mũhĩa na wa kerĩ ngeithia my son etagwo Kelvin Njau nĩjũĩ nĩ karanjĩndorera ũcoke ngeithie mũrata wakwa etagwo Rose na my sister twĩ nake haha nja ndigakĩriganĩrwo nĩ your sister? Nĩ my sister nake nĩ ngũmũgeithia na ngeithie kĩrĩa mami witũ ũngĩ etagwo Helen na papa witũ etagwo Mwangi nĩ ngũmageithia harĩa marĩ nĩguo nao nĩ ndĩmendete na andũ othe arĩa arata akwa othe arĩ tondũ ndĩnao aingĩ mũno nao nĩ ngũmageithia na maiganĩre harĩa marĩ. Kawangware nĩ ũrĩ arata? Nĩ ndĩ aingĩ mũno na andũ a Kawangware nĩ makĩgeithĩke mũno na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria rĩ rwĩmbo rũu rwa gatatũ rwĩtagwo atĩa? Rwĩtagwo Mwathi wakwa nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ wendaga gũkinyĩria mwĩroreri? Okay, ũngĩrora nyĩmbo icio ciakwa rĩ cigĩrĩrĩ nĩ ta nĩ mahoya tondũ rĩu nĩ kũina nĩ ta kũhoya ndahoya ngĩra Mwathi wakwa kĩnjĩtĩke rĩrĩa rĩothe ndĩ gũkũ thĩ nĩguo ndaũkaĩra ũkanjigua. Mwathi wakwa rĩu nĩruo tũkũringa naruo kiugo kĩa mũico biũ ũngĩra andũ arĩa maratwĩrorera eroreria Gĩkũyũ TV nĩ kĩrĩkũ?
okay ngimera thengiũ mũno nĩ gũkĩtwĩrorera nĩ amwe mũrathime na mũgĩtũnyitĩrĩre mũno ithuĩ-inĩ na bado mũtũhoyagĩre mũno tondũ magerio no maingĩ na mĩtino no mĩingĩ nĩgetha tũkĩrũmia ũhoro ũyũ nĩguo amwe marathime thengiũ mũno na onawe Ngai akũrathime na ona harĩa wendaga gũkinya wĩini-inĩ tondũ nĩ wakinyithia magũrũ maku gũkũ gwa Eko TV gĩkĩ no kĩambĩrĩria no nĩ atĩrĩrĩ mũthia-inĩ nĩ ũgathegea mũno makĩria koguo kũrĩa wendaga gũthiĩ ona niĩ otoguo mamu akũrathĩire ngũrathĩre twĩ haha mĩtambo-inĩ ngwĩre onawe nĩ ũgũthiĩ kũraihu na ndũmĩrĩri ĩno nĩ gũkinyĩra andũ aingĩ ona kũhĩtũkĩra gũkũ gwa Eko TV na mĩtambo ĩrĩa ĩngĩ yothe bũrũri-inĩ wa Kenya. So karibu sana wacoka kũrĩa Kawangware tũgeithanĩria ũgweterera o hanini hau tu nĩgetha ndarĩkĩrĩria haha ũtũhingĩre na rwĩmbo rũu rwĩtagwo Mwathi Wakwa. Gatha cia mwanya mwĩroreri we twendete wa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ tũgakena mũno nĩ tondũ woguo wetĩkĩra gũtwĩrorera TV ciuma nyingĩ mũno no wahingũrĩra ceceni ĩno ya Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ nĩ njũĩ nĩ wakenga na nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ onawe nĩ wamenya atĩ angĩkorwo nĩ tũirio hoyaga Ngai nĩ atĩ Ngai no arĩcokia mahoya maku mũthenya ũmwe wa mĩthenya no ũrĩkinya kana no ũrĩkinyithia magũrũ maku harĩa wendaga gũkinya nĩ tondũ wa hinya wa Ngai niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩongerera no nĩ atĩ nĩ ngũkũhoya ũrekeri we wanjĩtia nyĩmbo tondũ nĩ nyĩmbo nyingĩ mũno ngwĩtĩtio he rwĩmbo ngwĩtĩtio rwa Naomi he rwĩmbo ngwĩtĩtio rwa Njoroge James no nĩ atĩrĩrĩ nyĩmbo icio nĩcio ngambĩrĩria nacio mũthenya wa rũciũ ũndekere tu rũciũ Wednesday ngambĩrĩria na nyĩmbo icio mũkũnjĩtĩtie nĩ nyingĩ no ndĩ na rekondi ĩyo ĩna mũndũ ũgwĩtwo Ibrahim Mushiri koguo rũciũ no nginya tũgagũthakĩra no harĩa ngũhota gũkĩhutia nĩ ngũhutia kĩbungo kĩmwe nĩ tondũ tũkũhingana rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo Milka handũ-inĩ ha mũndũ ũgwĩtwo Lawrence na mũndũ ũgwĩtwo Ibrahim Mushiri ngakwendithĩria ũgĩe na mĩaraho mĩega tuonane mũthenya wa rũciũ thaa 4 nginya thaa 6 ngetwo Makũmbĩ Pilot bye bye God bless you Milka ũrathimwo mũno ũgĩtũhingĩra na rwĩmbo rũu Mwathi Wakwa.